Mũthenya wa mweri 9 mweri wetano mwaka wa 2018 wakĩire o ta mũthenya ũrĩa ũngĩ harĩ mũtũrĩre wa aikari a Solai. No ũtanathira, mũthenya ũyũ nĩ waingĩrire thĩinĩ wa maratathi ma kĩririkano ma bũrũri ũyũ ona mũthenya ũtakariganĩra harĩ aikari a Solai Center. Nĩ mũthenya matangĩenda ũgecokera orĩ orĩ ona mangĩrĩ ũhoti no mende kũũbuta meciria-inĩ mao. Nĩ mũthenya ũrĩa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ndemu ya mũgũnda wa Fatil ũrĩa wĩ mwena ũcio yoinire thingo na kũrekereria kĩguũ gĩa gĩkuũ kĩrĩa kĩarĩ na marakarata ma ndaimono ngiri na ngiri. Ndemu ĩno ĩrĩa yaikarĩire mũgũnda wa ĩka ĩmwe ĩgacoka ĩkahingĩrĩrio na thingo ciahehagĩrĩra matu nĩ kũraiha yakuĩte mũigana wa cubic meters milioni 190. Nyũmba ĩno na ĩno ĩngĩ nĩyo cia nyũmba ciakwa kũrĩa korwo ndaikaraga. Mũthenya ũcio wa tarĩki 9 mweri wa ĩtano mwaka wa 2018 ndakoretwo ndauma wĩra o ta kawaida tondũ ta wĩra cukuru ĩhakanĩte na harĩa maĩ magerire. Nĩ ndarĩ na nduka nini ndaigĩte nĩyo ĩrĩa mũtumia arutaga wĩra. Rĩu kawaida yakwa ya hwaĩ-inĩ ndakinya hau nduka-inĩ ndathiaga ngamũteithia ngatigwo hau wĩra-inĩ we agagĩcoka nyũmba na mwana gũka gũkĩmũharĩria na gũgĩthondeka capa. Rĩu akĩndiga kĩndũ hau thaa 1 agĩcoka na nyũmba. No ndakinya hau nja rĩ, harĩa anake makuagĩra boda hau, ngĩigua makĩrana kũrĩa igũrũ, kũrĩa rũgongo kĩrĩma-inĩ rĩ, kwĩna mbura, kwĩna kabura karoira, na kabura kau karaiguĩka gagĩteng'ateng'era mũno. Ũngĩ nake akĩũria tũinũke, ũcio ũngĩ nake akiuga aca reke twambe tũthikĩrĩrie tũigue kana nĩ kura nĩ gũikũrũka gũkũ kĩanda kana ndĩgũikũrũka. Rĩu ndathikĩrĩria niĩ ngĩigua nĩ ma kwĩna kamũgambo kwĩna gathauti ka mbura, koguo ngĩciria njoke thĩinĩ nduka njoe iburi. Ngĩoya iburi ngiuma. Ndoima rĩ, thauti ĩrĩa yarĩ ya mbura rĩ, ĩgĩkorwo nĩ yanjia gũcenjia na kwaiguĩka nĩ maĩ maingĩ marateng'era na indo ta mahiga maragwa kuma igũrũ matu-inĩ. Ngĩharĩria kũinũka mũtumia akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he mũrurumo wĩna gũkũ mwena wa rũgongo rĩu na gũkũ maĩ maumaga. Akĩnjĩra nĩ araigua guoya njũkange na ihenya na akĩnjĩra mwana nĩ ararĩrĩra ngari yake atigĩte hau. Rĩu niĩ ndeharagĩria ũrĩa nguma na ngari tũkathondeka na indo iria akĩnjĩtĩtie ta cukari, nĩ anjĩrĩte njũke na mũgate na nĩ anjĩrĩte ndikariganĩrwo tũindo atigĩte hau nduka-inĩ. Rĩu ngĩharĩria kũhinga rĩ, mwarimũ ũcio twaigua mũrurumo ũcio nĩ waingĩha mũno rĩ, to thimũ ya thimũ ngĩtinia ngĩmĩiga ngĩmĩigĩra kaunta-inĩ igũrũ ya nduka. Mwarimũ ũcio mũrata wakwa twarĩ nake hau akiuma nja kũrora nĩkĩ, ndangĩmwĩra ateng'ere arore mũrurumo ũcio nĩ wake. O hĩndĩ auma ũguo rĩ, ndacokire na thĩinĩ nduka-inĩ akĩnjĩra maji maji, we ndakĩaragia Gĩkũyũ, njĩra maji maji rĩ, na niĩ ngiuma ihenya ngĩkora ndoya thimũ ihenya ngiuma. Gũkinya hau nja rĩ, ngĩigua mũrurumo ũkĩte thauti nene, ngĩciria nĩ kĩrĩma kĩragwa, ngĩona nja andũ no gũteng'era na gũkũ na kũrĩa, o na niĩ ngĩmabuata ndiramenya kũrĩa ndĩrathiĩ. O hĩndĩ ndakinya hau rĩ, thitima ĩkĩhũra gũkĩhana tarĩ gũkĩgĩa na kĩũtheri kĩnene arabu ũkĩhora. Tũthiĩte handũ tũteng'erete rĩ, mwarimũ ũcio agĩthiĩ mwena wake, niĩ ngĩthiĩ mwena wakwa, ngĩona handũ andũ maingagĩra, ona niĩ ngiuga reke nyingĩre haha rĩ, handũ ha kwenderea. Hau tũkĩingĩra tũrĩ andũ aingĩ mũno. Njĩra citagĩrĩire na nĩ inyuĩ aciari. Na marakara manene, kĩguũ gĩkĩ gĩa gĩkuũ kĩahobanĩirie aikari a Solai arĩa mathiaga na mbere na mũtũrĩre wao wa kawaida. Maĩ maya marĩa maiganaga kĩrĩma magũthire nyũmba na gũcimomora mahatĩte ngoro iria ciarĩ nyũmba-inĩ icio. Rĩu anake mwanake ũmwe akiuga ai ĩyo ti mbura, na akorwo nĩ mbura rĩ nĩ gĩkuũ. Rĩu rĩ makĩra ũmwe nake akiuga rekei tũre, makĩrurumia nduthi ciao makĩũra. Rĩu niĩ tondũ nĩndaiguire kĩmururumo kĩu gĩikũrũkĩte kĩrorete na gwakwa mũciĩ rĩ, ngĩciria ũhoro wa andũ arĩa akwa marĩ mũciĩ, mũtumia na ciana igĩrĩ na na neighbors. Niĩ ngĩgegeara ngĩrũgama hau ngĩremwo, ndieciririe atĩ no njũre, koguo ngĩhiana ta mũndũ wanyitwo nĩ spark ngĩrũgama o hau bara, o hau o hau nja. Nĩ ndonire gũkũ kwagũthwo nĩ kĩmururumo kĩu. Na thitima nacio igĩakana mwaki, na andũ makiuga mbu, na mbu ĩyo ndĩarĩkire, nĩ ta mbu ĩrĩa yugagwo no ndĩnarĩka. Ngĩigua kĩharũrũkĩte kĩgũthĩte nyũmba, cikĩmomorete kira kĩndũ. Na rĩrĩa gĩakuhĩrĩirie ta, ta mita, ta mita 30 ũguo-rĩ, nĩguo senses ciakwa ciacokire. Ngĩona ona niĩ-rĩ, nĩngũũragwo nĩ kĩnyamũ kĩu tũtamenyaga nĩ gĩtũ. Ngĩciria njoke nduka-inĩ, ngĩcoka nduka-inĩ thĩiniĩ na ngĩhingĩra, ngĩhinga mũrango. Ndirica nĩ ndahingĩte, no he kamwanya ke, ke rungu, ke ndirica-inĩ, kamwanya kau maĩ maingĩrire ta njeti iria ithambagia ngari, na ndagĩka ngĩigua ndakunĩkwo nĩ ndoro mwĩrĩ wothe, no matiangunĩkire ũndũ ingĩacabũkĩtire. Kwoguo ngĩgĩeterera, ngĩeterera no mũrurumo nĩ wagũthaga nyũmba ũkaigua nyũmba ĩyo ta ĩragwa. Na nĩ yagũthire maita ta mana ũguo kana matano. Rĩu niĩ ndeciragia ona niĩ no ndagĩkua. No kwa bahati ndiagĩkuire. Rĩu rĩrĩa maĩ mathire makĩhũaga nĩ ndacũthĩrĩirie kamwanya-inĩ ngĩona barabara yothe yarĩ rũĩ, rũĩ rũnene mũno gwĩthagana. Rũraharũrũka rũikũrũkanĩtie. Na kũu thĩinĩ nĩ ndonaga indo, maindo na andũ marathiĩ magĩtonyagĩrĩra makiumagĩra ũguo. Rĩu na ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno. Magĩikũrũka marorete mũgũnda wa Nyakĩnyua o na mĩgũnda-inĩ ĩyo ngero ĩgĩkĩka ĩtangĩtarĩka. Ũteithio wa naihenya nĩ wetirio na mĩhang'o ya ũhonokania ĩkĩambĩrĩria. Gũgĩkinyĩria thaa thita cia ũtukũ, andũ mũgwanja nĩ mekĩrĩtwo mũkonde atĩ nĩ marĩkĩtie gũkua. No ngero na hathara yamenyekanire rũcinĩ gwakĩa tondũ igĩkinyĩria thinacara cia rũcinĩ, ithabu rĩa andũ arĩa matũtigĩte rĩakinyĩte ikũmi. KDF, borithi, NYS na Red Cross marĩ na wĩra mũritũ wa mĩhang'o ya ũhonokania, na gũgĩkinyĩria thaa 5:30 cia rũcinĩ, mĩĩrĩ 31 nĩyo yarĩkĩtie kuonekana. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Fred Matiang'i nĩakinyirie itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Sorai. Kĩeha Maithori o na kĩmako nĩcio ciagũmĩire itũũra rĩrĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ warũmĩrĩire nĩ mũthenya wa May 10, mathaa ma thaa 11, ndemu ya Patel nĩ yoragĩte andũ 48. Gũkũ nĩkuo kwa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Patel. Rũĩ rwa gĩkuũ rwagereire thĩinĩ wa njĩra ĩno o ta ũrĩa ũrona rwenjire rũgĩtiga mahiga matheri. Ũmũthĩ ũyũ, aikari nĩ maroiga atĩ nĩ ma nĩ monaga o maĩ magĩikũrũka na matũraga na guoya. Ũndũ ũngĩ nĩ ũkũrora gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra mũhaka ũyũ aingĩre gwa Patel. Kwĩrĩkanaga kwĩna ndemu ingĩ ciĩ kũrĩa no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa ciikarĩte. Aikari matũraga na guoya. Nĩ monaga tokorwo nĩ kũrĩ ndemu ingĩ igacoka kũmakora rĩngĩ ona maikarĩte gũkũ. Mwaka ũmwe na hakuhĩ mĩeri ĩtatũ thutha-inĩ, Solai mũtũrĩre wa kawaida ndũrĩ wacokerera. Mbica ya ngero ya ndemu ĩno ĩrĩ o kuo, o na Patel ageretie gũita maramu gũkunĩka kũrĩa maĩ magereire. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Solai nĩ ũkuona hathara o na marũri atĩ rũĩ rwa gĩkuũ nĩ rwacerete itũra rĩrĩ. O na no tũgĩthike mĩtaro ĩyo na maramu macio, No ngoro itingĩthikĩka na maramu, o na mĩnyamarĩko thĩinĩ wa ngoro cia arĩa maahutirio nĩ mũtino ũyũ, ruo rũrũ rũrĩ thĩinĩ wao. Kĩhooto kĩao gĩa kũgirio maithori, athiriwa maroiga matirĩ makĩona. Na kĩrĩa kĩnini kĩonekanĩte, gĩathire mĩhuko-inĩ ya atongoria na andũ matarĩ ngero-inĩ ĩno. Ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkaya marakaya, ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩrĩro menakĩo. Tremor, kĩũndũ kĩu ndaiguire kĩa maĩ-rĩ, nĩ njiguaga ona ũmũthĩ gĩkĩruruma thĩinĩ wa meciria, mũtwe wakwa, na ona kũngĩambĩrĩria kura, niĩ ndihotaga gũikara thĩ, njũkĩraga ngathiĩ toro. Ona kũngĩkorwo ndikũrugĩte ndirugaga. Twarĩkia mathiko nĩguo mathĩna maitũ rĩu mambĩrĩirie. Mathĩna mahiũ gũkĩra ma ngero ĩrĩa twagerirwo nĩ maĩ. Nĩ tondũ rĩu kumanagia na hau yakorirwo ĩ haro nene gatagatĩ ka wathiriwa na thirikari nini ya matũra. Aya twĩtaga provincial administration. Nĩ tondũ nĩ mambĩrĩirie gũtũgia mũno na njĩra nyingĩ na gũtũherithia na njĩra nyingĩ mũno mũno mũno. Kwa mũhiano, he mbeca ciaheanagwo na mbeca icio ciaheanagwo amwe makaga na arĩa angĩ makona, na ikaheo nginya andũ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩheo. He fomu mathondekete mwe cia mũndũ gũcaina, no warora fomu ĩyo rĩ, ndĩandĩkĩtwo the amount of money waheagwo, ndĩandĩkĩtwo kĩũndũ wothe, no thutha-inĩ nĩguo twacokire tũkĩmenya yetagwo indemnity form ya kuonania atĩ kĩrĩa waheo nĩ waiganĩra nakĩo na hatirĩ handũ hangĩ ũgatwara batĩri. Solai nĩ ĩrageria gũkĩra. Mĩako mĩerũ nĩ ĩrũgamĩte. Ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka, no mĩako ĩngĩ nĩ yakwamire. No kĩrĩa maroiga na kĩrĩa marahinyĩrĩria nĩ atĩ kĩhoto kĩao kĩrũgame. Gũkũ ndĩ nĩyo nyũmba ĩrĩa tũrakĩirwo nĩ thirikari ĩgereire Red Cross, na twakĩirwo nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũgathe president witũ Uhuru Kenyatta, na nĩ ngũcokia ngatho tondũ ndiũĩ harĩa ingĩikarĩte nĩ ũndũ wake gwĩciria gũtũteithia na njĩra ya gũtwakĩra nyũmba. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amũige matukũ maingĩ. Tũtiikarĩte wega, twĩna thĩna mũingĩ tondũ ona mĩgũnda ĩrĩa twarĩmaga tũtiagethire tondũ indo irio nĩ ciathire na maĩ, na mwaka ũyũ tũtinarĩma tondũ gũtingĩrĩmĩka tondũ nĩ rware rũtheri, nĩ mahiga matheri. Nĩ mwaka na mĩeri ĩrorete hakuhĩ ĩtatũ kuma rĩrĩa gĩkuũ gĩacereire itũra rĩrĩ rĩa Solai. Na aikari a gũkũ ona magĩthiĩ na mbere na kũng'ang'ana na mũtũrĩre wao, marũrũ marĩ o ngoro-inĩ ciao tondũ kĩhoto kĩao gĩtirĩ gĩakinyanĩra. Igeria rĩao rĩa gũkorwo makĩona kĩhoto camanĩtie na mbĩtĩka, mbara ona kũhũrwo mwĩrĩ kumana na wathani wa matũra. Marakaya makĩũria nũ ũyũ ũgũka kũmateithia.